Ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa yekanĩrĩirwo gatagati ga thirikari ya Jerumani na Kenya mĩaka ĩna mĩthiru ya gwaka rũhonge rwa mathomo mahutanĩtie na ũthundũri na ũthondeki wa indo irahũthĩra thitima yaya kwambĩrĩria gũkinyanĩra thutha wa taito ya mugunda ũyũ kũneanwo kũrĩ thirikari, ikinya rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa ngucanio nene gatagati ka bodi ya thukuru ĩno na ũrũgamĩrĩri wayo. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kũhe mweke thirikari ya Jerumani kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 na mirioni 200 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka waki-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka nĩ ũndũ wĩthirikana ũkũneanwo kũrĩ thirikari ya Kenya ta ngombo. Ũmwe wa watho ũrĩa wekĩrĩirwo thirikari nĩ atĩ taito ya mugunda ũyũ ĩkorwo ĩrĩ na rĩtwa rĩa thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũtumũrĩte ngucanio gatagati ka bodi ya thukuru ĩrĩa yandĩkĩtwo taito-inĩ na ũrũgamĩrĩri wa thukuru, ũndũ ũrĩa nginya wacũngĩrĩire mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.